Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kĩhetũku, gũkũ nĩkuo bamĩrĩ ici ciĩtaga mũciĩ, amu kũrĩa maikaraga nĩ kwahobanĩirio nĩ maĩ ma kĩguũ, na rĩu maraikara rungu rwa tha cia andũ a wendi mwega. Tũraikara ũru mũno tondũ ciana irakoma thĩ na ciana citũ kwanja itirĩ na gĩa kũrĩa tondũ rĩmwe nĩ tũraruga irio iria ciana itangĩhota kũrĩa. Ũhoro wothe nĩ tũroka mũndũ erutĩraga thabuni, sanitary pad icio he mũndũ ũroka agatũrehera kaũndũ ta kau. Tũkenge tũnini twa mĩeri na nĩ kũrĩ na atumia erĩ aritũ. Mbeũ njĩthĩ ona ithuĩ twĩna itemi society-inĩ, we wĩ ta mũndũ mwĩthĩ no wĩrutĩre ta mũtu ũmwe mĩtu ĩrĩ ũguo tũteithie society. Nyũmba iria maikaraga imwe nĩ ciakuirwo nĩ maĩ na iria ciĩho citingĩikarĩka amu ciyũrĩte maĩ, ndoro na mahiga. Tũtingĩcoka kũu ona tũngĩhoya Ngai atũteithie tume ũrĩa tũngĩona tume kũu tutware kũndũ kũngĩ tondũ kũu gũtingĩikarĩka. Kũngĩũka mũndũ oke atũteithie mũsamaria mwema atũhe kĩndũ kĩnini tũkombore nyũmba tũthame itũra rĩrĩ, tũtirona njĩra ĩngĩ tondũ mbura no ĩenderee na kura. Na kuona kũrĩ na ciana cia thukuru, mathomo mwena ũyũ maya gũtharara ona makĩria, amu matirĩ na mũciĩ na thukuru ũrĩa mathomagĩra nĩ wathũkangirio nĩ maĩ. Ũyũ nĩ ũmwe wa thukuru iria cirĩ gũkũ Kahawa Wendani Ruiru, na gĩkĩ nĩ kĩrathi kĩa grade 3 na indo ciothe nĩ ciakuirwo, no haha nĩ ndĩrona hena mwana watigire mondo gũkũ na gũtangĩkwo ũndũ gũkũ gwĩkinyĩria Jumatatũ gũkũ ma gũtingĩthomekera. Ũguo ona tũngiuga tũhingũre Monday, ndigwĩciria aciari nĩ magũkorwo marĩ ready. No tũkorwo tũrĩ ready tondũ ta rĩu ithuĩ ata kama tumeathirika, irathi iria iathirikĩte nĩ ici cia gũkũ igũrũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.